Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro. Ni Mahoya-ini ma Hwa-Ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawĩrie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro, ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-ini nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-ini mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni
meya ni musukani akiuga ene maruta ukombo-ini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kuu nikuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ni mahoya-ini ma Hwa-Ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-Ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wino tugi wa Ngai na gikeno kia Ngai kiri iguru riaku. Ni hotanirwo ni uri uri iguru muno no uri hinya muno. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Gatagati-ini ka maundu mothe hinya wa gutorania na hinya uria tutoranagiria ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tukanaigue wina thina kwambararia Ngai uria wendete. Ndukanaigue wina ruo ukiambararia Ngai uria wendete. Thayo na gikeno kiroge iguru riaku, no tugi wa Ngai witu uroge iguru riaku. Ruo na mathina ni itigage gugutongoria hindi ciothe. Kieha na maithori ni itigage gutura iguru riaku, tondu ni uhotanirwo ni njamba iri urume. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani, na ndukana kuithie ngoro. Njitagwo Bishop John Githiri na twi thiini wa utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai nie nawe wa mahoya ma Hwa-Ini thiini wa kigongona gia Theophilus TV na Theophilus Church Kenya yothe na thi yothe handu ya ruma. Bwana asifiwe sana. Na njuge ringi toko ndunaigua na tigite gia kwihe asa ndungataga na kigongona gia Theophilus Church na kigongona gia Theophilus TV Kenya yothe na thi yothe handu ya ruma. Na ni thengio ni Ngai ni kunjitikiria gukorwo ndi UK ithaa riri, gukorwo ndi USA ithaa riri, ni gukungi muno na taingi korwo ndi gukorwo ndi Bahrain ithaa riri, mundu umwe at the same time. Ithaa riri ndi Bahrain, ndi UK, ndi USA, ndi Kenya. Bwana asifiwe sana. We no uthure gwitanio na mundu ta ucio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na mabururi maingi ma Jeremani na kuria kungi ndikuo, na ndirehugura uri span. Ellen Mucene aroiga uri span. Ta njirai kuria turi Margaret Oliversen uria aranjirire enowi ni ndiragire na Murata ungi wina ritwa ithaka Margaret Oliversen. Ngai akurathime Margaret. Ni mangireti kana hihi ni riu ndari ta mukari uririkane ndi mugikuyu na gikuyu ni turi thina wa pronunciations. Bwana asifiwe sana. O kuri uri uigue uiganire ni tondu wa Mwathani na wone ndi hau uri na ninyone wi haha ndi. Masi aroiga ni mido twinake haha Middle East o haha kuhi Stanley Monye atwi haha Doha na Stanley Monye. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Miri Kaguma aroiga twi de Arizona. Amen. Twinawe hau Miri Kaguma o hau Arizona. Nona kwanja ikuruka mwana ucio wa kianda hau. Bwana asifiwe sana. Twina Jendobi o haha Saudi. Haha Saudi. Sena Joki twinawe ko. Oh, ni from Norway. Okay, ninjitaga Hassan Mohammed twinawe haha Bahrain. Ngai witu ndakimurathime. Aini Nyambura twinawe Moro na Joki Lahab. Amen. Florence Wajiko Boston USA. Twina Florence Wajiko o haha USA. Hallelujah.
Ngai witũ ekũndutaga ũhoro wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Sara koiga amen. Jenduta Saudia Kilisa Musume twinawe kũndũ andĩke harĩa twinawe. Monica Wothaya tũrĩ nawe haha Bahrain. Nancy Wajiko twinawe haha Texas. Esther Ejo amen. Margaret Wangari twinawe haha Nairobi. Aya anu harutomo ũkoragwo haha Naivasha. Twinawe Naivasha thaa ici. Ngai aroke goco. Waithira wa Njora twinawe haha Saudi Arabia. Kwarafu. Na nĩ ũĩ ndĩ mũnyinyi ndahoyaga Ngai akanjĩhokera kwambĩrĩria kũhunjia Kwarafu na andũ arĩa mena ũira ũcio nĩ aingĩ mũno. Okay, tikwendekere thaa ici. Benedita Ndegwa amen. Lois Wanjiru twinawe haha Doha. Lois Damayu, praise God Bishop and Theophilus family. Lois Damayu tanjĩra atĩrĩrĩ twinawe ha. Hallelujah. Peter Kimani twinawe Nairobi. Anual Tomo njĩra kũrĩa twinawe. Rachel Sege twinawe Doha. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthagathage gĩtĩ nĩ kĩrĩa ngũikarĩra ũthikĩrĩrie. Nawe ũthagathage kĩrĩa ũgũikarĩra ũthikĩrĩrie. Lois Damayo twinawe haha Saudi Arabia Riyadh. Maginya Mbura amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Nderitu twinawe haha Rwaraka. Ngai agĩkũrathime. Ĩtanjĩra atĩrĩ Lucy Nderitu mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe kaĩ athire kũ. Ndimwĩrĩgĩte. Sara Wanja twinawe Saudi Arabia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agnes Kimani twinawe karibu Delaware kũrĩa USA. Aya ndikiri hau. Eni ũyũ hau ndũranyona hau. Ndikiri hau. Bwana asifiwe sana. Anisege twinawe haha Kahawa West. Na tũtihoete na tiatĩ ndĩraririkana. Ndĩraririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Anisege twinawe haha kũndũ gũgwĩtwo Kahawa West. O haha. Okay. Josephine Wambui, George Mariga Dubai. Twinawe Dubai George. Tukaiwe wina thĩna. Jane Dobi, Mirigito twinawe haha Kawangware. Emily Kifosi, Seattle USA. Ithuĩ ndũranyona hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ nĩ gatũra harĩrĩria mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. O harĩ ũrĩ rĩ ĩtĩkĩra nĩho tũrĩ. Nĩrĩ Wambui, Margaret Konura, Margaret Lucy Kifugi, Lucy Kafugi, Komarok, Nairobi. Yeah, Stephen Muguti aroiga the world is a global village nowadays thanks to technology. Yes. Kei tũhoe. Tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩguo ũtũhotithĩtie gũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩonana na ndungata ici o ta tũrĩ nja ĩmwe, o ta tũrĩ nyũmba-inĩ ĩmwe, na ũgatũhũthĩria maũndũ maya mothe. Ti itherũ wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ gakwa na ndungata ici nĩ kũrĩ ndũgũ ĩrĩa ũhandĩte ĩtangĩhota gũtigithũkanio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ tũthomete na tũkamenya nĩ hinya waku. Na mũndũ wendete mũndũ angĩmũrathima kĩrathimo nĩ kĩmũkinyagĩrĩra. Ũguo ndũngĩrathima mũndũ ũtendete. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro na ndũgũ ĩrĩa tũrĩ nayo na ndungata ici, ndaria kĩrathimo niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa ndungata ici. Ndĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ici ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe na mĩtino yothe ya barabara.
na ngamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa nyũmba ici ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtoranagia mbara, toranĩria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. We ũhotanagĩra andũ aku, hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa wamũrĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Aya nĩo thurĩte no kamũra, aya nĩo ũtheretie no gatua matua mega na marumu atĩ nĩ ũkũruta wĩra hamwe nao. Nĩngenetio nĩwe gũthura gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa ndĩna kĩo kĩao, ndũkanareke kĩhingĩrĩrio kana kĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ ũnũhu, ndũkanareke monũhe ngwatanĩro ĩno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkanareke maharaganie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa hinya waku. Ndũgũ ĩrĩa tũrĩ nayo na ndungata ici, tũtigũthikĩrĩria maũndũ kuma kũrĩ andũ, tũgũthikĩrĩria maũndũ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai na gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Na ũrĩa ũgũtũtongoria nĩguo tũgũikara, na ũrĩa ũgũtwatha nĩguo tũgũikara. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cikaro ici tũrĩ thĩinĩ wacio, tondũ tũraruta wĩra twĩ ngwatanĩro tuohithanĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Reke meigue me harĩa magĩrĩire, reke ndĩigue ndĩ harĩa njagĩrĩire. Na nĩ tondũ nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ, nĩ thengio Ngai. No kwa ihinda rĩrĩa ngũkorwo wabici ĩno, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njĩke ũndũ ũtegũkũgocithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ngũtĩithie na ngũkumithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũnjarĩirie na njĩra nene mũno ũhoro wa faith na ũhoro wa wĩtĩkio. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twĩtĩkĩtie twĩ hamwe, na nĩ tumĩranĩtie ngoro na ndungata ici, na nĩ tũnyitanĩte moko, ti nĩgetha twethe ũtonga wa thĩ, nĩgetha tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũragĩria marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waragia naniĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Reke ndũre kiugo-inĩ gĩaku Ngai, na ndũre wega-inĩ waku Mwathani. Nacio ndungata ici reke itũre wega-inĩ waku na itũre kiugo-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria ũrutani witũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twataũkwo nĩ wĩtĩkio, nĩ wendo Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhandĩte gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ. Na ndũkareke Saitani one kanya kana kamweke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho mũũru ũrĩa watonyaga Petũrũ no ũtonyaga andũ arĩa marĩ aku, onao makahurunja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho mũũru ndũgatonye ũmwe witũ, roho mũũru ndũgatonye ũmwe witũ. Petũrũ akĩra Jesũ Kristo maũndũ macio matikanagũkore orĩ orĩ. Magerio nĩ matũkorete Mwathani, mathĩna nĩ matũkorete Ngai, no nĩ ũhotanĩte. Mĩtino nĩ tũkorete, no nĩ ũtũhonoketie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, Jehova, na maithori marĩa tũitĩte, reke makinye mũthia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura, nĩ thengio nĩ gũtwamũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gakũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye atĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ kwĩna nduma nene, na nduma ĩragĩa nĩ tondũ Saitani nĩehĩtĩte, na Saitani ehĩtĩte kũgarũra ngoro iria hũthũ. Ndũgetĩkĩre kũhũthia ngoro, ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ mũndũ mũhũthũ ngoro, nĩgetha Saitani ndagakũgarũre. Matua marĩa watuire Milka Gĩtaũ, ndũkareke ũgarũrwo nĩ Saitani. Matua marĩa ũtuĩte Dorcas Gĩtaũ, ndũkae kũgarũrwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akiragĩrĩria matua-inĩ macio, ona me marũrũ, ona me naruo, kwaya gũkorwo nĩmo magatũma ũheo muoyo.
Mutumia etagwo mutumia ni gutumiria maundu. Muthuri etagwo muthuri ni guthurania maundu. Uguo tumiria maundu nawe wi muthuri uthuranie maundu. Bwana asifiwe sana. Mutumia etagwo mutumia ni gutumiria maundu. Muthuri etagwo muthuri ni guthurania maundu. Mwanake etagwo njamba ni undu wa uhoti. Nawe wi muiritu ririkana wi gikeno kia Ngai. Kenia Ngai wi hari uri. Ona we riria warora kairitu gaku uguo kamenya giki ni gikeno kia Ngai. Giki ni gikeno kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gikeno kia Ngai no gitume muciĩ waku ugaruruke. Njamba ĩna ũhoti no itume muciĩ waku ugaruruke. Mũirĩtu ũcio ciarĩte wa mĩaka 25 gucoka na thĩ, hihi kana tukiuga guthii na iguru to no mũirĩtu waku, menya nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Kairĩtu kau wĩnako nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Uguo na kaya gukorwo ti ithaga rĩaku ona ti ihũa rĩaku, nĩ ihũa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kairĩtu kau gaku utumaga ugageta ugagatuma ugakereke no nĩ ihũa rĩa Ngai, nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Na metirwo ikeno nigetha makenagie Ngai. Mwanake ũcio waku ũhũthagĩra, menya nĩ njamba tondũ ena ũhoti. Ũhoti ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩtũkũrega na ciana citũ na nĩtũgũcitua ũrĩa Ngai arenda ituĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire itũra rĩa kũndũ rwĩtagwo Nyahururu. Njĩtĩtwo no mũtungatĩri ũmwe, na twathiĩ twakinya Nyahururu nĩ karĩtwa kau karora igatũra kau, na nĩ ũhoro ona ndanakĩheana kũndũ kũingĩ. Tũgĩkora ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yatwetereire mũno na ĩkaruga nginya gacai. Mwathani erogocwo. Na ĩrugĩte gatubia, niĩ ndianyuaga gatubia, ndianyuaga gacai. No ngĩona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twĩ nao nĩ ngũhĩnga andũ aingĩ, na ti kwĩhinga ndehingĩte, ndarĩ na tũtawa ndameragia. Mwathani erogocwo. Aingĩ mũthikĩrĩirie mũno tondũ nĩ mwendete tũ story. No ĩno ti story, ũyũ nĩ ũira. Mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio watwĩtĩte, wa family ĩyo twetĩtwo, gacai karĩa ndekĩrĩirwo ndianinire gĩkombe, ngĩũiga thĩ, ndanyuire nuthu ngĩũiga thĩ. Ataimanire na cai ũcio, akiuga ndikũirio ngoro nĩ mata ma mũtungatĩri na citaopa, na ndakwĩra atwĩranirie na gĩkombe gĩakwa, ngarigagwo nĩkĩ areka hau ũguo ndarathiĩ. Nĩwe ta mũndũ tondũ no mũirĩtu mũthaka-rĩ ũgwĩciria nĩ arakwenda, ĩtwo ti mũcong'i. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩndĩhotanĩire Nyahururu. No rĩrĩ, ararora kĩrĩa gĩ thĩiniĩ waku, ararora kĩrĩa arenda gũtapa na kĩrĩa arenda kuoya. Bwana asifiwe sana.
nĩ twaririe nake mũno mũno ũmũthĩ andirikania kũndũ kũraihu mũno. Tukirikia kuga ameni uguo tugiukira oete gikombe giakwa kiuri ni mamu watire indi kiwe no gikombe kia mutungatiri asa ndenda gugitwara na haha athirie akinyuaga cai kau akira Ngai torio turaga muoyo kugerera gikombe-ini giki ni tap this anointing na nigatungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey, ajirire kuria ajiroragĩra arĩ ndamaka no riekaga no tungata ũrĩa naguo ndera Ngai nĩ thengio. Ajira na nĩwe ũkire na idea ĩyo ona tũkĩaria nawe ũguo tũkĩaria nawe nyonaga ũikarĩte ũrĩa waikarĩte gwitũ mũciĩ na hĩndĩ ndakĩrĩ kamwana kanini na rĩu hĩndĩ ĩyo no nginya ũngĩakenirio nĩ niĩ tondũ nĩ ndenjaga box na nĩ ndarekagĩrĩria flow. No anyita ahunjia cia icagi-inĩ ũrĩa twacanũraga tũcwĩrĩ ngũroraga mbeũ ya wĩtĩkio ĩrĩa yahandĩkire thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio no mũthĩ nĩ mũtumia anjire na ciana 3. Mbeũ ĩrĩa yahandĩkire thĩinĩ wake through wĩtĩkio mũnene through hinya mũingĩ itoĩ mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ korwo nĩ ndatĩrĩte Nyahururu na nĩ gwĩtwo ndetĩtwo togũkorwo kĩrĩa gĩciarĩkĩte ũmũthĩ gĩtingĩciarĩkĩte mwena-inĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Ngai andirikania ũhoro wa mũtiari ũmwe wokire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Njatha-inĩ na nĩ ndanahe Reverend Lecho ũhoro ũcio. Agĩũka akĩhe rũgano rwa mũirĩtu wake na ena ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno na akĩnjĩra ũrĩa mũirĩtu wake endete gũtungata na ngĩona ndingĩmagweta haha tondũ nĩ andũ very prominent, nĩ andũ very senior. Ngĩhoera mũtumia ũcio na ngĩmũrathima na ngĩmwĩra mwarĩguo nĩ egũkũruta thĩna-inĩ ũyũ na ũkombo-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ahunjagia thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na ndiaragia mũno na ndianagĩrĩra mũno. No ndamenyaga kana nĩoĩ hihi nyina nĩehithĩte agoka gũtahia maguta harĩa marĩ. Ũguo mũciari akĩhithĩra mwana wake hinya na ihũa rĩu nĩrĩkũrirũka. Tondũ nĩ ndoraga mũtumia ũcio ũrĩa ũkĩte na ngarora ũrĩa mwarĩ athiĩte ngakena mũno ngera Ngai nĩ thengio. No reke ndĩkirire twakinya matu-inĩ rĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkenio mũno nĩ interview ya ndungata ĩmwe ya Ngai yanagerera thĩna-inĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa Moi ya kanitha wa PCA tika nĩ PCA nĩ kana Anglican ndiũĩ Joya Reverend Joya nĩ ndĩmwendete mũno. Akiuga kinya matu-inĩ rĩ akiurio rĩmwe media house-inĩ ĩmwe no ũrĩa wamũragia ciũria tondũ na andũ arĩa moragia ciũria nĩ andũ me ũgĩ mũingĩ mũno. Akĩmũria wakinya matu-inĩ rĩ wona Moi na njĩra ĩrĩa akũgerithirie nayo rĩ ũgeka atĩa? Ngonania irema ciakwa kũrĩa ndahũrirwo kũrĩa ndatemangirwo na akĩonania ciake. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno no kĩngenia mũno. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga Ngai no nyende kanitha ũyũ ũthereme makĩria ma ũrĩa ndĩciragia makĩria ma ũrĩa nyonaga. Andũ angĩ magakorwo me raini-inĩ yakwa na matiũĩ nĩ product cia Githiri no me raini-inĩ yakwa warora ũkariga gũtahia kamũhunjia fulani karĩ witũ karĩ wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ waciari gwĩtaũkwo na kwĩmenya kũrĩ kĩrĩa tũgũtahia through faith.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ndacoka kũndũ kũraihu mũno, karũgano gakwa nĩ gakoragwo ge complicated hanini na nĩ kangenagia. Ithe ndiramwĩrire ũrĩa baba witũ anjĩkanagia kũnjitĩrĩria maĩ na ndoo. No ndirikanire hĩndĩ maitũ orĩte. Mami witũ nĩ atumia arĩa mendete kũũra, no na atumia arĩa mendete kũũra. Waithĩra arĩ mũũri mũno. Niĩ na rũgano-inĩ rwakwa ndaciarwo mweri wa mbere na wa kerĩ maitũ nĩ orire na akĩũra biũ. Ona agĩkua ndigwĩciria arĩ kwa mũrũme. No rĩrĩa ndakũrĩire moko-inĩ ma cũcũ witũ wa kwa mami witũ, ndaririkana thukuru rĩndi-inĩ hoithie thukuru. Ndĩ kahĩĩ kanini mũno. Na rwĩmbo rũrĩa ndahoithagia naruo atĩ nĩ twainaga atĩ worship. Iyo nĩyo ithekagia ona ũmũthĩ ũyũ ngathira. Ariũ na ithe witũ ndĩraria ũhoro wa faith na harĩa yumaga. Na harĩa mwĩto umaga. Ndumaga moko-inĩ ma mũndũ. Ũguo ndũkanamake. Ti mũndũ wĩtanaga, nĩ Ngai wĩtanaga na nĩ Ngai ũthuranaga. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo rũinĩtwo tene no Stephen Muguti ngwĩciria mena John Kahĩgĩ no maririkane rwĩmbo rũu, na arĩa angĩ akũra kũruta ithuĩ tũtitiganĩte mũno na John Kahĩgĩ na Stephen Muguti na arĩa angĩ haha ndĩrona. Rwathiaga atĩrĩrĩ, woi baba nĩ wandeire na ũĩ wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Atĩ nĩ rwĩmbo rwa mahoya. Ngacoka ngakĩra andũ rekei tũhoe. Oho ndiamenyaga ciakoragwo irĩ prophetic word. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ andũ akũrĩrĩru kĩroho atĩ mangĩahotire gũkũnyitĩrĩra na magũtwarithie na mbere kũringana na kĩrĩa marona gĩ thĩinĩ waku. Ona nginya kũndũ ndatuĩtwo karĩmbo ũrĩa woi baba. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana rwarĩ rwa ndaci kana rwĩmbo rwarĩ rwao, no ndetwo kũhoithia ona ũrĩa kana getagwo. Kana kangĩmenyeka nĩ kahoi mũno, andũ nĩ mathakaga na ũndũ ũcio mũno. Ebu ombea chakula. Ebu ombea. Rĩu niĩ ndarũgama ndokĩraga na worship yakwa. Woi baba tondũ nĩ twagĩtetwo nĩ nding'ũri. Mwathani arogocwo. John Kahĩgĩ nĩ ũgũtũtuĩrĩria roinĩtwo no nyende kũmenya mũini ũcio. Na nĩ mũini wa tene tondũ ndarĩ na kĩndũ around 7 years. Na ũkĩmenya ndĩ mũkũrũ. Niĩ ndirĩ wa ndagĩka 8 ndĩ mũthuri mũkũrũ. No Ngai nĩ akĩndeithĩtie na gakĩhumba rĩrĩ. Rwarĩ rwa ndaci mĩrĩkaguma wĩ wa hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩruo ndaingĩragia andũ naruo mahoya-inĩ. Hallelujah. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa rũgendo rũrĩa twaranaga na andũ ake. Na nĩ wĩtĩkio ũtũmaga mathaga maitũ macaine, mathaga maitũ macangarare. Ndiũĩ nĩ wainĩte kana nĩ Kamaru, ndiũĩ, niĩ ndiũĩ. No ta makanĩruo ndaingĩragia andũ worship-inĩ naruo. Ona wanga hĩndĩ ĩyo andũ matiamenyanagia, anga maigua rũrĩo rwega rwa mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithia mũno ũhoro wa gũkirĩrĩria na gweterera na gũkindĩria harĩ ũrĩ. One ndike nĩ tũgũtuĩria andũ aitũ mũgerie mũtuĩrie. Na andũ acio mangĩkorwo me muoyo Ngai amaige wega na arĩa mahurũkĩte mahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩngũtuĩria nĩngũria maniarĩ nĩ rwao ndangĩrigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndarora rũgendo rwa wĩtĩkio ndona nĩ tũiraga
iheo iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa mĩciĩ. Rĩrĩa kuona mwana waku wa mũirĩtu akĩrũgama na Biblia ũguo akahunjia, menyerera kĩheo kĩu, nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Rĩrĩa kuona mwana waku akiugaga atuĩka pastor, menyerera ũhoro ũcio. Nĩho imona mũciriko mwe twarangirie nake ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio wanjokia thutha kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ rĩ, tũtiũragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete rĩ, nĩ gwathwo tũgwathwo. Mwana ũcio waku wa kairĩtu, menya ti ihũa rĩaku, nĩ ihũa rĩa Ngai, rĩmenyerere. Mwana ũcio waku wa mwanake, menya nĩ njamba ĩthurĩtwo nĩ Ngai, na Ngai arũthĩrĩria arona njamba, ta ũrĩa onire Gideoni. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ũmũthĩ nĩ ũgũtũtwara kũndũ kũraihu mũno, ariũ na ithe witũ. Na rĩu harĩa ũkinyĩte ndwĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ, ndwĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ. Harĩa tũkinyĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Onawe harĩa ũkinyanĩtie na Ngai ndwĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ gũtungata Ngai. Na nĩkĩo ngwĩrire matua nĩ kĩndũ kĩega, no twende hau ũrĩ. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩega. Nĩnguonaga arĩ wega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũgĩa na ihoya rĩa kũrathima maciaro maitũ, ciana citũ. Ihoya rĩrĩa ũkũhoera mũirĩtu waku John Kahigi, Loisi Wanjiru na Nancy Wanjikũ, nĩrĩ kũmũtwara level igũrũ mũno, kũndũ nginya we ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa ũgũturia maru ũthaithanĩrĩre mwana waku na kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake, tondũ nĩ wambĩrĩirie kũmuona, nĩ gĩkũmũnyitĩrĩra mbara nyingĩ, tondũ kũndũ kũingĩ kwaya gũkorwo twagereire tũtingĩagereire korwo nĩ tuonire andũ a gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Iheo nyingĩ nĩ iramiciucwo ũru na ikahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ tondũ wa kwaga mũndũ wa gũcinyitĩrĩra, gũcinasi wega, gũcimenyerera. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana waku, ndũkanamuorote kana ũgĩkũme wĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tũgĩe na igongona rĩa kũgitĩra na kũnyitĩrĩra ciana iria ciĩ citũ. Mwathani arogocwo. Na tareke ngũtarĩrie haha hanini. Nĩtũthomete ũhoro wa Jefitha, na ũhoro ũcio kũrĩ andũ aingĩ mũno marequestĩte tũũcokere, no tondũ wĩ YouTube-inĩ tũgĩkinya nĩ kũũcokera live, ariũ na ithe witũ, amba ũcarie YouTube-inĩ. Jefitha nĩ mwana waku, tondũ nĩwe ũmũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nĩwe ũmũrerete. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, ngumbũrĩre thiri ĩmwe, tiwe waciarĩte Jesu, no nĩwe wamũrerire. Mwathani arogocwo. Amen. No macio ngwĩra nĩ maũndũ marĩa twaragĩria na harĩa ũguo thutha wa kĩrĩa katani-inĩ. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa kũrathima ciana ici, rĩa kũhoera ciana citũ, tondũ nake Saitani nĩehĩtĩte na rũciaro rwitũ, aroiga tũrũtiĩtoria, na ithuĩ tũkuga nĩ rũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aroiga ciana citũ cia irĩtu igũtuĩka useless. Ĩhĩ, itigũtuĩka useless. Bwana asifiwe sana.
ciana citũ cianake ũguo ciĩtĩtwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti ũguo nĩguo gũgũikara. Ũguo nĩ tũkũheo rwĩmbo o rũmwe rwa mahoya rwa Reverend Rachel. He rwĩmbo rwĩtagwo ruo, Jose twĩkĩrĩre ruo rũrĩa waiguire ũkĩgĩa mwana ũyũ rĩ, ta rũnyitithanie na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, rũtiririkanagwo no tamenya nĩ ruo rwaku, ũrũtue gĩkeno maitho-inĩ maku, no rũtue gĩkeno maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩgetha Bwana asifiwe sana, mwana ũcio mũikie handũ haraihu mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, handũ ategũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Na wĩtĩkio ũrĩa tũrahanda twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yaku, githĩ kwĩra wĩtĩkio twĩ hau tũkĩhoera ciana, wĩtĩkio ũrĩa tũrahanda na ũrĩa tũreka, cioho ciothe ciana citũ na mĩtego yothe cigĩirwo nĩ ndaimono, Ngai nĩ ekũreka ihotane. Ciana citũ cianake na cia airĩtu, Ngai nĩ ekũreka ihotane. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũheo rwĩmbo, na twaheo rwĩmbo nĩ moko tũnyitanĩte niĩ nawe, tũnengerane ciana citũ harĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe rwĩmbo rũu Jose. Oh
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, tũnyitanĩte moko na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mathaithana maitũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ngerenwa iria ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa irathimo iria tũrathimĩte nacio cia ciana thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ ũtũhete ciana cia airĩtu arĩa makoretwo marĩ gĩkeno harĩwe. Nĩ ũtũhete ciana cia anake arĩa metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu tũragũthaitha tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu, o hamwe na ciana icio tũrathimĩte nacio, ũtwehererie ruo rũrũ rwa kuona ciana citũ ikĩingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme.
twehererie ruo ruru, twehererie ruo ruru muthamaki wa thamaki, ruo rwa kuona ciana citu ikiingira ihiko-ini cia atumia gwa atumia. Twehererie ruo ruru Mwathani rwa kuona ciana citu ikiingira urebi-ini wa ndawa cia kurebia na njohi na maundu maria mangi. Twehererie ruo. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, eheria ruo kuma ngoro-ini citu, na nikio twairigira ciana citu na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, tukimatigithukania na ruo ruria tungĩigua turi ta aciari ni tondu ni kirumi. Matikae gutahwo ni miago ya thi ona meririria mayo, matikae gutahwo ni ikeno cia thi ona miago ya muhuro wa riwa. Leke ciana citu ciiriririe guikara kiugo-ini giaku, tondu twacihotha kigongona-ini giaku. Muthamaki wa thamaki wi othamakagira andu aku, twehererie ruo rwa kuona ciana igitahwo na igithurwo ikaingĩrio uthamaki-ini wa ndaimono, ni tondu ni ruo runene. Muciari akĩigua na akĩona mwanake wake ekĩhiko-ini kĩa rume kwa rume, ni ruo Mwathani. No nĩ twagũthaitha hwa-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtwehereria ruo rũrũ tũrĩ ta aciari. Ĩtĩkĩra gũtwehereria ruo rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehererie ruo rũrũ rwa ciana citũ Mwathani gukorwo ikĩingĩrana na igongona cia masturbation na maũndũ marĩa mangĩ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ maku. Nĩ twĩtĩkĩtie ciana citũ nĩ kũrĩ na iheo cirĩ nacio thĩinĩ wacio. Iheo ici twacigitĩrithia na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, cituĩke cia gũkũgocithia na cia gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nĩ ruo runene mũno iheo cia ciana citũ ikĩhurunjũka, no nĩ twarega iheo ici kũhurunjwo nĩ ndaimono, tondu Saitani na andũ ake nĩ mebangĩte ũrĩa megũka gũtunyũkithia ciana moko-inĩ maitũ, nigetha mahandwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, nigetha mahandwo mĩthingi-inĩ ya ihiko cia rume kwa rume, nigetha mahandwo mĩthingi-inĩ ya ihiko cia atumia gwa atumia, ona mahandwo mĩthingi-inĩ ya masturbation na mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twairigĩra ciana citũ muthamaki tũrĩ aciari, twacirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na araika arĩa ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku atĩ maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ cia andũ arĩa wendete. Muthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Reke araika aku atheru maikare hĩrĩrĩ-inĩ igũrũ rĩa ciana citũ, nigetha matikae gũtahwo nĩ thĩ ĩno. Nĩ twarega na ciana citũ na twociathĩrĩria gũkorwo cirĩ ũthamaki-inĩ waku. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Mwathani, itirĩ ũthamaki-inĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Iheo iria hete ciana ici Mwathani twacihitha na twacineana na kũrĩ we, ikinyanĩre na igacĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwehereria ruo, nĩ ũgũtwehereria mathĩna ma mĩĩrĩ, ma ngoro na meciria. Ngai, tondu tũtikuona ciana citũ itegũgũtungata, nĩ tũkuona ciana citũ igĩgũtungata na igĩkũgoca, no itikũinamĩrĩra mĩhianano, itikũhoya Ngai ng'eni. Mũgambo ũrĩa tũraranĩria na aciari aya hwa-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ, nĩ wĩtĩkĩre gũtũrĩithĩria ciana ici arĩ we, wĩtĩkĩre kũmenyerera ciana ici arĩ we, wĩtĩkĩre kwĩyamũrĩra ciana ici arĩ we, wĩtĩkĩre gũcigitĩra na gũcitungata arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arutwo aku rĩrĩa magiragia ciana gũka kũrĩ we, wamerire itigai kũmagiria, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ warĩa mahana ta ciana. No ngagũtĩa na ngagũkumia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ciana ici citũ.
angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũcũcũ na tũguka twao. Jehova, ciana ici ciothe ci moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twĩtĩkĩtie igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na nĩ twĩtĩkanĩirie na andũ na tũkahanda mbeũ ya wĩtĩkio kĩgongona-inĩ atĩ ciana citũ citikũiywo maiyo nĩ Saitani, citikũiywo maiyo nĩ ndaimono, citikũiywo maiyo na itahwo nĩ ikeno cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda ciana citũ kĩgongona-inĩ na twacinengera na moko-inĩ maku. Nĩ wĩtĩkio tũretĩkia itigũtegereria ruo-inĩ cikĩingĩra mawaganu-inĩ. Nĩ twarega ciana citũ kũingĩra ũrĩu-inĩ, nĩ twaregana na ũrĩu na ndawa cia kũrebia na mawaganu ma mĩthemba yothe. Ici ciana nĩwe twehokera. Nĩ gwĩtio ciĩtagia nĩ gũcirehe twacirehe. Harĩwe nĩgetha ũciĩrathimĩre no ciũkie nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarigicĩria ciana ciothe na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, tũgĩtĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na tũgĩtĩkia nĩ ũgũtwehereria ruo rũrũ rwa ciana kũingĩra maũndũ-inĩ matangĩkũgocithia. Nĩ ũgũtwehereria ruo rũrũ tũrĩ aciari rwa ciana kũingĩra magongona-inĩ matambararagia Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũgũtwehereria ruo rũrũ, twagũthaitha twehererie ruo. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, twehererie ruo. Tondũ we nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Hingĩrĩria ciana citũ itikaingĩre ũgwati-inĩ. Hingĩrĩria ciana citũ itikaingĩre maruo-inĩ na itikaingĩre mathĩna-inĩ. Itikaingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na itikaingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Cihingĩrĩrie itikaingĩre ũhoi-inĩ wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe twĩhokete na nĩwe twehokera ciana citũ. Cirĩ mathukuru kũrĩa ithomaga, mathukuru maingĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na mĩthingi ya macukuru macio, ithome na ciume kuo na ciĩtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Mathukuru maingĩ nĩ moragaga ciana na njĩra ya thiri mũno. Jehova, ciana igakaigerio nĩgetha thukuru ĩgĩe ngumo. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe witũ ũgũkuĩra thukuru igeranio igĩkwo cia mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na maprincipo marĩa mahoyaga mĩhianano. Tũgatigithũkania ciana citũ na arimũ arĩa gay na arĩa lesbian. Tũkamathĩrĩria moko-inĩ ma arimũ arĩa honoku na arĩa mendete Ngai na arĩa maragia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Arimũ arĩa mahoyaga mĩhianano tũmatigithũkanĩtie na ciana citũ. Tũgathĩrĩria ciana citũ moko-inĩ ma arimũ arĩa metigĩrĩte Ngai na arĩa mendete Ngai na arĩa moimbũraga makoiga Jesu nĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makolenji-inĩ ciana citũ kũrĩa irĩ ci moko-inĩ maku. Mayunivasĩtĩ-inĩ kũrĩa ciana citũ irĩ ci moko-inĩ maku. Mathukuru-inĩ ma primary na ma secondary ciana citũ ci moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩhokeku waku reke wonekane na ũtũũre thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũũra, thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũrakũrutĩra. Tũngĩkena ũngĩtwehereria ruo rwa gũtũtharĩra ciana citũ ũgwati-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe twetĩkie hamwe na tuge amen, amen, amen. Mwathani wa
Amen, amen, amen. Rekei Ngai witũ aikare na ciana citũ, na Ngai witũ acimenyerere na acike maũndũ mega. Ndina message ndanita haha na nĩ njega tondũ yoka ihinda-inĩ rĩrĩa twĩ mahoya-inĩ. Please remember my husband aretwo James Kanoga, ndika nĩ spelling kana nĩguo James Kanoga. Gerwo he is in hospital, KU referral in ICU. Bwana asifiwe sana. Mutumi wa message ino ndimũĩ, no ngĩona agĩtũtũmĩra we nĩ atũĩ. He hĩndĩ Jesu Kristo atwarĩirwo riboti nĩ arutwo nao rĩngĩ nĩ mendaga kũhana ta mangĩgĩa njuku Roho Mũtheru atokĩte. Magĩthiĩ makĩra Jesu na kũrĩa kwĩ mũndũ wa twaigua agĩkũgweta makĩhunjagia makĩingataga ndaimono na rĩtwa rĩaku. Monaga tarĩ o magĩrĩirwo nĩ gũtungata na spirit ĩno nĩyo ĩna hunjia ingĩ merebo-inĩ ĩyo, no nĩ gũkĩaga Roho Mũtheru marona tarĩ o magĩrĩire. Ngai arotũruta rebo-inĩ ĩyo akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ũguo ona kana nĩ atũmĩte rĩtwa kana ndatũmĩte rĩtwa rĩake, atũmĩte rĩtwa rĩa mũthuri James Kanoga, na rĩakinya at the right time thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanakorwo na nganja ũkĩhoera mũrwaru, ndũkanakorwo na nganja ũkĩhoera mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue kũndũ kũingĩ ahunjia makĩhoya makoiga reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ mathangania, na nĩguo na nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ndarĩ na ma kana Ngai ũyũ no ahote kũruta mũndũ ũyũ gĩkuũ-inĩ. Ndarĩ na ma, ndarĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũmenya kana mũndũ no oime ICU. Bwana asifiwe sana. Na twaria ũhoro wa mbeũ ya wĩtĩkio, twaria ũhoro wa mbeũ ya gũciarwo nayo ya wĩtĩkio. Na nĩkĩo ndakwĩra wĩtĩkie ndĩ hau ũrĩ, nawe njĩtĩkie wĩ haha ũrĩ. Ona ũyũ haha tũrĩ James Kanoga, na arĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ hospital ya KU hospital Livaro, nĩ thĩinĩ wa ICU. Na nĩ twamũruta ICU thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na angĩkorwo kuma gĩkuũ kĩbange, angĩkorwo kuma ũndũ mũũru mũbange, nĩ twaũbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ harĩ ũrĩ Mr. James wĩ ICU, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndakuohora macini-inĩ icio na ndakũruta macini-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrahonania, nĩ Ngai ũrohorana, na nĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Ũguo twĩtĩkĩtie Jesu Kristo njamba ĩrĩ ũrũme, na tondũ wa ũrĩa Jesu Kristo wonanirie ũmĩrĩru mbere ya athamaki na athĩnjĩri Ngai, nĩkĩo tũkumaga thutha nĩ tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ guoya na ndwĩtigagĩra. Twakũnengera James Kanoga moko-inĩ maku, mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mwarahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ wa mũtũmi wa ndũmĩrĩri ĩno na yatũkinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai wĩ Ngai na wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hamwe na arĩa angĩ othe marwarĩtie andũ ao, marwarĩtie aciari ao, marwarĩtie athuri ao na atumia ao. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya diabetes, arĩa manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya arthritis na cancer na covid na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya asthma, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndohora andũ aya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa ũtumumu ũrĩa ũikĩirio arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, thibitarĩ ĩno yothe ya KU Rifaro ndamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkĩ ti kĩo kĩhumo gĩa ikuũ, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ ti kĩhumo gĩa ikuũ, rĩrĩ ti iganjo rĩa andũ gũtiga andũ ao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Ngai, teithia hinya waku wonekane, na ũtonania waku wonekane. Na ũtonania ũyũ ũkĩonekana, thĩ ĩno yothe menye wĩ Ngai, wĩgocithagia, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tuhe rwĩmbo. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakaota koigoro nidu aya kanyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayure jamba Jesu Murata utakaota koigoro nidu ayure jamba Jesu Murata utakaota koigoro nidu igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu Murata utakaota koigoro nidu igoro nidu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayũrĩ njamba Jesu Murata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu Murata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
jesomora kwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayore jaba jesomora kwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayore jaba jesomora kwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega motugi, na thayũ na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na twĩtĩkanĩrie maũndũ marĩa mothe tũrahoya Ngai witũ nĩ ekũmeka na nĩ ekũmahingia. Ona Mĩrĩ wa Njikũ ũrĩ mwena wa Gatũndũ mwena wa Mbũi no ndĩramuona. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Na ona ũmũthĩ nĩ ngũriganĩirwo nĩ ũndũ ũngĩ tũtanaingĩra kiugo-inĩ. He mũthuri ũnjereire kanitha-inĩ, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ ona ndagĩka-inĩ ĩno, na arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twahoeire arĩ bũrũri wa USA, wĩtagwo Mr. Gĩcũkĩ. Mr. Gĩcũkĩ Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ nake mamu wanyu nĩ acokete USA. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ mũkoretwo mũrĩ bamĩrĩ ya kĩrathimo ũtungata-inĩ wa Ngai, na wĩtĩkio nĩ mwega. Ngwĩciria no mũririkane mũthuri twahoeire mũtwe, na to mũtiriganagĩrwo nĩ njũĩ nĩ mũigaga memory, na nĩ ngũmũ request atanacoka rĩ oke atũgeithie atwĩre hi, nĩgetha ona mũgakĩona mawĩko marĩa Ngai agĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No ironda ingĩ ikoragwo ci cia gũtũmwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ironda ingĩ nĩ cia gũikio mĩĩrĩ-inĩ ĩno nĩ Saitani na andũ ake, na tondũ Ngai witũ nĩ akĩmũhoneria na akĩmũhotanĩra rĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 1, na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 6 na ka 7, no nĩ ngwendaga tũcokere kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Mũthenya wa mĩnyarirĩko ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko, ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko, ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Tũngĩikara twĩhokete Ngai nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mega. Tũngĩikara twĩhokete mũthamaki wa thamaki, ona rĩrĩa twagĩa na mĩnyarirĩko mĩnene na mĩnyamaro mĩingĩ, Ngai ũyũ tondũ nĩ atĩanĩte na ithuĩ, nĩ arĩkoragwo agĩtwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Nĩngenaga rĩrĩa nderorera andũ amwe na amwe arĩa mahota gũka thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ magĩũka kũruta mawĩra marĩa Ngai amekĩire. Ngona ti itherũ Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kiumia gĩkĩ na kĩu kĩrathirire nĩ njereirwo nĩ andũ aingĩ mũno a kuma mabũrũri ma nanja,
magĩũka kũruta mawĩra twanahoera woro-inĩ no ona angĩ mangĩgweta haha nĩ kũmaka ũngĩmaka. No rĩrĩ nĩ Jehova mwega, nĩ Ngai mwega, na nĩwe kĩhingo kĩrũmu, nĩwe kĩhingo kĩrũmu rĩrĩa ũranyarirĩka. Rĩrĩa wĩ mĩnyamaro-inĩ wakaĩra Ngai nĩegũkũigua, nĩegũgwĩtĩka. He mũtumia ũmwe wokire akĩnjĩra nĩtwahoete nake mũno ũhoro-inĩ wa gũthiĩrwo wĩra-inĩ. Na mũndũ ũrĩa wamwandĩkithĩtie wĩra nĩamũgerithĩirie ruo-inĩ tondũ magayanaga mũcara nake. Na nĩtwahoire na agĩkinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria kũhoya Ngai amũhe tũbĩa oime USA acoke gũkũ bũrũri wa Kenya. Ngĩmwĩra niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ndirona matukũ maku me makinyu ma gũcoka. Ona ndirona na kũringana kenjuge ũrĩa ndamwĩrire ciugo iria ndamwĩrire kũringana na mĩaka yaku wĩ mĩaka-inĩ ya imathĩro. Ngai ũyũ twahoya tondũ nĩ mũiguatha na nĩ mwĩhokeku rĩ, amba weherie ruo rũu rwa mũndũ ũcio kwandĩkithĩtie wĩra ũcio ũrĩaga 10% itarĩ we Ngai, nĩgetha twambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ. Tũkĩhoya no gatagatĩ-inĩ ga kũhoya na tũhoete akĩbutwo wĩra. Akĩnjĩra rĩu Bishop hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndingĩgũtuĩra tondũ nĩma nĩtũhoete, no ndarũthĩrĩria ndona Ngai arenda njoke bũrũri witũ. Ngĩmwĩra anga tũtirĩ gatarũ-inĩ kamwe tondũ niĩ ũguo tiguo ndĩrona. Ndĩndabutwo wĩra kũhana niĩ ndikĩũĩ ũrĩa marũa na kũu makĩheanagwo. Dokumenti ciake ciothe ona atarĩ wĩra igĩthiĩ through na agĩtuĩka mwĩtũrĩri bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩgerera njĩra o ĩrĩa agereire tondũ tũtimiũĩ na tũtingĩmenya, agĩkorwo na dokumenti theru na njega. Kĩnjĩra niĩ ndiũĩ anjĩ nĩndaheo marũa ũndũ ũrĩa wamba wamakia nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rĩu niĩ kaĩ ndĩ wa gũkũ ĩ, kana ndigũka na ngungo Kenya rĩu ndatua gũka ĩ, gũka njoke o wega. Akĩnjĩra nĩndamakio nĩ Ngai tondũ nĩndĩrakinyĩte mũico, mĩnyarirĩko yakwa nĩĩrakinyĩte handũ rĩu ngona nĩndĩranyarirĩkĩte kuga tu. Akĩruta ũira ũcio gũkũ njatha-inĩ ageragia gũkira akarema tondũ ndecirĩtie ũhoro wa kĩndũ ta marũa angĩheo, tondũ thabarĩ nyingĩ nĩikoragwo na ruo rwacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩkinya handũ akĩoya moko na igũrũ akĩnoga, na hau wanogera nĩho hinya wa Ngai wonekanagĩra, tondũ wĩna hinya mũtingĩbicana na Ngai, mũtingĩteng'erania na Ngai. Niĩ rĩu akĩnjĩra nĩaheo marũa ndiakĩmenyire no nĩakĩndarĩirie agĩũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mũthingu na Ngai mũtheru, na ndacindanagwo nake.
ndacindanagwo nake tondu ni Ngai, ndatengeranagio nake tondu ni Ngai. Jehova ni mwega na witikie ni mwega, ni egukwehereria ruo ruria uragerera thiini wa ruo, ni egukwehereria ruo rwa ciana ciaku kuona igitahwo ni uthamaki wa nduma. Ngai uyu ni egukwehereria ruo. Ngai uyu ni eguikara hamwe nawe. Ngai uyu ni egutwarana hamwe nawe. Ngai uyu turaria uhoro wake ni agaruranagia maundu. Riria wakinya muthia na riria waigua ni wanoga ni hohokaga, gatwika kihingo kirumu, akahingiriria uru uria wothe ugukaga. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni muiguatha. Muthenya wa menyaririko Ngai uyu ni egukuigua tondu ni utiaine nake, tondu ni utiaine nake. Muthenya wa menyaririko na Ngai uyu atianaga na aria maikaraga mamwihokete. Uguo ngiikara wihokete Ngai, ungiikara umenyanite na Ngai, Ngai uyu ni egutiana nawe. Mathina maria andu mageragira thiini wamo mari mabũrũri ma nanja kana mari mabũrũri ma ũgeni, ndũkanaigue thina tondu thĩ ĩyo kũu ũrĩ nĩ kwa Ngai. Tĩana na Ngai. Mwathani arogocwo. Nindakwĩrire wambĩrĩrie gwetha ploti na kũu ũgũre. Ndiũĩ kana nĩ mwethire andũ a Ngai. Ndirigĩte kũigua mũndũ ũranjĩra tũhoere nyũmba aragũra na nĩ mũikarĩte mũno. Kamũrarĩa mbeca ciothe. Inyuĩ tũtigũikara ũguo. Niĩ ndoka na kũu ndiroka gũkomborerwo mĩkawa. Nĩ mũgũre maploti na kũu na mwake. Ta tũtigithiei. Kũu mũgĩe na indo na gũkũ muone gĩa kũinũkia. Akĩrĩ Jehova tũtĩaine nake na thĩ ĩno nĩ yake. Bwana asifiwe sana. Niki urehuthia? Niki urona totangĩgĩa kĩndũ bũrũri-inĩ wa ũgeni? Bwana asifiwe sana. Ũkũgĩa mũciĩ no ũrĩhe ũrĩkie. Ngai no nginya gũcenjerie mũikarĩre na mũtũrĩre. Na ndũgũtuĩka ngombo ya thirĩ. Ngai witu akĩohoranĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witu arotũiguĩrĩra tha. Ngai witu arotũteithia mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jefune na mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Caleb mathiĩ gũthigana itũũra, matũmĩtwo magathigane. Na ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga kũrĩa mathiĩte gũthigana nĩ mabũrũri macio ma Arabu. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga mabũrũri marĩa mathiĩte gũthigana nĩ mabũrũri mamwe ma marĩa matarĩ mega, makĩonera mĩgũnda mĩega. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũndũ tangĩgĩa kĩndũ akorwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ ĩragarũranio nĩ mweneyo. Ũnyite mũno na ndũkanyihanyihie wĩtĩkio. Mĩtũrĩre nĩ ĩkũgarũranio nĩ mweneyo na ndũkagĩe na nganja. Na ndũkagĩe na nganja. Wambĩrĩrie gwĩkĩrĩra nganja haha ũkwaga nginya kĩndũ gĩa kũinũkia. Handũ harĩa ũtangĩgĩa kĩndũ nĩ harĩa hatagereire moko-inĩ ma Ngai. Na tondũ thĩna yothe nĩ yake, nĩ njũĩ ndũrĩ handũ ũtangĩgĩra kĩndũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagĩe na thĩna kana ũgĩe na wasiwasi. No woĩ kana ihinda ta rĩrĩ, ihinda rĩa mĩaka ta 15 ĩrarĩ ho na thutha, mĩaka 15 na thutha, nĩ aigana makorete hĩndĩ bũrũri warĩ ona ceceni ĩmwe tu, na ceceni ĩyo no nginya Moi angĩatongoririe, mtukufu rais akiwa Ukuru ya miaka ĩthirĩte ta 1816 rĩ, nĩ change ĩrĩkũ bũrũri ĩgĩte nayo? Thĩ nĩ gũcenjia ĩracenjia, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hallelujah. Nĩ kũgarũrũka kũragarũrũka. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka 10 rĩ, ũgũkorwo wakĩte kũu wona gatota ngĩaka. Wĩ mũrathime na wĩ Mũisiraeli, gũkinyithia magũrũ maku kũndũ kũmũ kũbatiĩ kuororoa. Niĩ rĩ, tũgĩciarĩtwo hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki wa mbere, gĩcoka ndatwathire mũno, niĩ tani ndanjathire mĩeri mĩingĩ kana mĩaka mĩingĩ akĩehera. Rĩu niĩ ngorete njũĩ guka Moi, ndoĩ thĩ nĩ ya Moi. Ndĩramenyire oro rĩu hĩndĩ ya Kibaki, aya ũguo thĩ ĩno ti ya Moi. Kibaki agĩũka, tũkĩmenya aya thĩ ti ya Moi. Kweli. Rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩwe mũthamaki ũrĩa twĩnake. Rũciũ tũtiũĩ twĩnaũ, hĩndĩ ĩngĩ tũtiũĩ twĩnaũ, mahinda no maracenjia. Tandĩka date ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ, no mĩandĩke na capital letter, no mĩandĩke into bracket. Wendia na ũgũri nĩ ũgũtherema mũno thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa mĩnyarirĩko, ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Ndũkage kwĩhoka Ngai. Ndũkage kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Twarĩ haha o mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ngĩkwĩra mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta, Ngai witũ nĩ ekũmathũngũthia mũno. Marathũngũthirio twĩroreire. Marathũngũthirio twĩroreire. He mũtumia ũmwe wandũmĩire clip. Akĩndũmĩra clip ĩyo ngĩaria na kwarĩ mũthenya ũrĩkũ na date ĩrĩkũ na maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ngĩona andũ aya nĩ maigaga rekondi na nĩ maiguaga. By the way, kũrwo na Saudi gũtangĩkĩka ũndũ, ndĩroka gwaka kanitha. Haya Theophilus, ona kũu Kataro icio ndĩragĩũka gwaka kanitha. Atakĩrĩ wakwa ndĩroka gwaka, na nĩ wa mwene hinya na nĩwe mwene thĩ. Na wakwa ũrĩa ngaka Ngai ahotithĩtie ndũkamomorwo. Ndũramomorwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kota ngĩtĩkia, githĩ tũtiambĩrĩirie na ũhoro wa wĩtĩkio. Wathangania nĩkĩ? Katũraria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ? Ngai o wa Kenya tu? Tũraria ũhoro wa Ngai mwene thĩ na mwene igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩhihinyaga kanitha gĩkwamba kũhihinywo nĩ mwene ũhoti gĩthengio. Na ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo no nginya kĩhunje thĩ yothe na kĩhunje wega. Tũroka kũbatithania kũu
Haiya turabatithania ku nitwakubatithia twagwita ukwenda tugwite thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tugakwira uga Jesu ni mwathani, Jesu ni mwathani. Ari wira uriku turehetwo thi, hati wira ungi Ngai atuhete ni ucio ati thieni thi yothe mutume andu othe ai mutume nduriri ni turoka o uguo murehita ni muroka na ithuĩ tunakuja kuhubiri neno, ni turoka kuhunjia kiugo kia Ngai. Na ndakwira marirutaga irembe icio ciao cia uthweri cikaigwo thi tukamba tukamabatithia. Ucio niwe Ngai uria turaria uhoro wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiki kiratuma thi twihitire ndo ithuĩ tutiramihitira ni turamitigira. Ithuĩ turehitirwo ni thi no ithuĩ tutiramihitira ni turamitigira. Nie ndirakimitigira, nitakuja huko. Bwana asifiwe sana. Na tigasira ndiroiga uguo ati njethe gacira ga guka we teterera. Ndugecirie ati ni marua ndirenda utume manjuke. Ni ndirerehe. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai no nginya kihunje thi yothe. Na gikwa we ndwihariirie kuhuthirwo nginya kuria kuritu, nie ni ndihariirie na Ngai uhuthire. Ona guku kuroneka ta gutari njira, wetwo njire ni Ibrahimu watumire njira. Na nie ndigukwa itarikitie wira uria Ngai anjiteire. Asa nie ndigukwira njera, ndigukwira cioho-ini. Wira uria mwene uhoti anjiteire wa kuhunjia thi yothe ni tahubiri. Na mutigukua mutekirete wira. Na ni waigua horo ucio. Jesu haria akinyiria arutwo nao makioerera. Bwana asifiwe sana. Rutige gwitigira muno na mwana withe witu. Jehova uria twitikitie akiri mwega na niwe kihingo kirumu. Ngai witu ni mwihokeku. Kuu kuritu kwina Ngai. Kotararirikana Paulo agithii itura ria Athens. Na Athens yiku andu a Ngai to ni njui ni mumagarangite. Guku tutimitaga Athens, kiu ni githungu tumitaga Athene. Itura ria Athene. Terwoi ni aria moimagarite haha itura riu riko. Makiambiriria kuuga uyu wa muhuhu ri aroiga atia. Bwana asifiwe sana. Ndukanyururie na ndukaire. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Acio megukorwo metereire uthamaki wa Jesu acio. Ithiriro ni rĩngĩ magikia ngai ciao riko na rũĩ haha India. Ciremetwo nĩ kũmagitĩra gũkua. Itigitagĩra ngai icio githĩ ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ. Itigitagĩra na itihonokanagia. Ithe ti kiugo tũrathomire nawe kaĩ wariganĩrwo. Mwathani rogocwo. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndona angĩ makiuga Greece, angĩ Iran, angĩ Greece. Nĩ tũkũrora mabu-inĩ.
ti ithuĩ no mwene gũtũmana mwene kũheana wĩra no nginya ona kuu akorwo nĩ agaĩte wĩra na nĩ ũkũrutĩka na ndirĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kanana, no rĩrĩ Nineve agakũnina biũ ta kunithĩirio kĩguũ kĩa maĩ. Nineve agakũnina biũ ta kunithĩirio kĩguũ kĩa maĩ. Makwagarare nacio thũ ciake aciteng'erie na ihenya acikinyie o nduma-inĩ. Thũ igũteng'erie ikinyie nduma-inĩ, hinya wa Ngai wonekane. Na nduma-inĩ no amenya ndũngĩhota gũikia ngundi. Bwana asifiwe sana. Teke njokere rĩngĩ kamũraini ga kanana. No rĩrĩ Nineve agakũnina biũ ta kunithĩirio kĩguũ, Bwana asifiwe sana, kĩa maĩ. Makwagarare nacio thũ ciake aciteng'erie na ihenya acikinyie o nduma-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. But with an overwhelming flood will make an end of Nineveh. He will pursue his foes into the realm of darkness. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ muona kũu nduma-inĩ ĩyo mũrona ta gũtangĩhotekeka. Nduma tarĩ yao, ũtheri tarĩ wao. Githĩ tũtiamũra ciana citũ ona makarigagwo atĩ mũtiokaga kũhunjia gũkũ. Mamitahe rũgano ũrĩa gwathiaga. Haya atĩ gũtirĩ mũndũ wakinyaga gũkũ kũhunjia gũkũ Saudi Arabia, gũtirĩ mũndũ wokaga. Mũtiarĩ guoya mami. Atĩ baba nĩkĩ atĩ mwahunjagio hau o hau hau Gathanjĩ hau Gĩthũngũri noho mwahunjagia na mwahitaga hunjia na twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe nĩ haha rũirũ. Haya kama mwahunjagia atĩa hĩndĩ yanyu? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ciana ikamakaga. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, haha nũĩ nyũmba ya ithanjĩ? Nũũ ũkoreire nyũmba ya ithanjĩ ya gĩthiũrũrĩ na yakoragwo na mũtĩ gatagatĩ? Na kwa njĩra ũkorwo yakoragwo ĩgitĩtwo na ithanjĩ gũkoira, gũkagĩa na igunyũ nene ikagwa kũu. Ũmũthĩ ũngĩmĩona mwana waku angĩona nyũmba ya ithanjĩ angĩkũria nĩ nini-rĩ? Ati ona itakĩrehagwo nginya history-inĩ ya bũrũri cia thengiri rĩu ciakagwo cia gĩthiũrũrĩ cia mabati nĩcio ciĩtagwo thingira. No ũma nĩ atĩrĩrĩ yakagwo ya nyeki. Bwana asifiwe sana. Ĩyakwo na mũcabi mũraihu mũno harĩa igũrũ na hagekĩrwo karai. Karai gekĩragwo gakĩ John Kahĩgĩ ta njĩra kũngĩ nĩ wakora gagekĩrĩtwo karai ga cuma na kĩrai kĩu ũmenye atĩrĩrĩ na aciari tene Ngai amũrathime. Kĩrai kĩu gĩakorwo gĩa cuma na nĩkĩo gĩgũthiĩ kũhagĩra maĩ ma gwĩthamba ũcoke ũikarĩrio ho. Nĩkĩ andũ aya momĩte na gũkũ thutha tondũ wa gũikarĩrio maĩ mahiũ kĩrai-inĩ kĩhiũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Generation ĩrĩa Ngai araitĩrĩria maguta na ĩrĩa amũrĩte-rĩ ĩkarigagwo atĩ mwarega gũthiĩ kũhunjia atĩ mũtiahunjagia kũ. Atĩ makamakaga. Ũguo nĩguo gũgũikara. No niĩ ndarũthĩri kĩrĩkanĩro gĩkĩ-rĩ kĩroiga tũthiĩ tũkahunjie thĩ yothe cũcũ.
ndĩrenda kwamba gũkinya Saudi Arabia thiĩ hunjie njoke nyingĩre Iraq ndĩ na kanitha ndĩraka kuo njoke nyingĩre kũrĩa Bahrain ndĩ na kanitha ndĩraka kuo Ngai witũ arotũteithia wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we Murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma ruci-ini o mũthenya Monday nginya Friday.